Ũrĩa wĩna ruo mũno, mwĩhe hinya ona kũrĩ kũritũ ũguo. Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ, na ndĩmwĩre mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtakĩaga, na Ngai ũrĩa ũramũhete ciana ici no arĩmũrathima na ciana ingĩ, na mwĩyũmĩrĩrie. Twoka tondũ ciana ici nĩ citũ, tũtinoka tondũ mũciĩ ũyũ wĩna igweta kana nĩ mũciĩ wa itonga. Twoka tondũ nĩ andũ ta ithuĩ na nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Na niĩ mũno ndoka nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, tondũ harĩa hothe rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũrĩ, nĩ nũmagĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na rĩrĩ nĩ iringa inene mũno he nyũmba itũ. Koguo twoka andũ a kũigua kũmwĩra poleni, na nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũka kũũmĩrĩria mũciĩ ũyũ. Na aciari, ndĩmwĩre rĩngĩ pole, na nĩ tũkũmũhoera na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Mimi nafurahi sana kufika hapa. Naona polisi wamejaa hapa na ni mzuri kama wamekuja kuweka amani, kwa sababu hiyo ndio kazi ya polisi. Polisi wanatakiwa kuweka amani. Siku ya Jumamosi tulikuwa Nyandarua, polisi wamejaa pale, lakini hawakuwa wamekuja kuweka amani, walikuja kuchafua nini? Inspector wa polisi anachukua tear gas, anapatia askari mwingine yako na nguo ya raia, anatupia sisi. Yaani polisi wale wanatakiwa kuweka amani ndio wenye kuvunja nini? Na siku hiyo hiyo huyo mtu alishikwa na raia, kwanza akanyoroshwa vizuri sana. Yeah. Sasa akapatiwa polisi washitaki yeye. The same night, Inspector General of Police akasema waachiliwe. This is the only country in the world where police, instead of stopping violence, are the ones who are unleashing violence to innocent people. It is a shame. Is it not a shame? It's a shame, Bwana Douglas Kanja, the Inspector General of Police, that police world over, their work is to keep peace, is to make sure there is no violence, is to deal with violent people. But in Kenya, police are the ones who are unleashing violence to innocent people. And then when people make a citizen arrest, wakamshika wananchi kwa sababu wamepewa kipawa hiyo na sheria, Inspector General amesema waachiliwe waende nyumbani. The other day walituma watu kupiga sisi Limuru na mapanga na chuma watuue. Hizo picha ziko kwa magazeti, kwa mtandao. Mwezi moja umeisha, hakuna mtu ameshikwa. And that is why sasa polisi kitengo imekuwa pale, a special unit outside the command of the Inspector General. Kazi yao ni kushika vijana, kuteka hao nyara. Abductions are being done by police. Police are supposed to protect life and property, not to turn against citizens. Sasa nimeona Inspector General Police ameitwa pale kotini aende aeleze, amekataa kufika. Na hata akifika anasema hajui ati si polisi wanafanya hii kazi. Sisi nauliza, kama wewe hujui na ndio Inspector General Police who is supposed to protect the lives of the people of Kenya, then you have no business being in office. Si ndio? Kama Bwana Kanja unasema polisi are not the ones doing the abductions, and you don't seem to know who is doing it, and you are not able to stop it, you have no business being the Inspector General of Police. Exactly. Na mimi nikushauri wewe, kwa sababu ni mtu nyumbani, wewe Bwana Kanja unatumika vibaya. Your predecessor Japheth Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z, akatumia nguvu kuua watoto. Kelele ilipozidi akakuwa sacrifice, akaitwa na rais, akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kanja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia, wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike. Kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwe andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out. Na useme these abductions are being done outside the police command. Na mimi nimesema juzi, iko mtu naitwa Abel ambaye he is a cousin to a very top official of this administration. Nimeona watu ya National Intelligence wanakoroga na watu ya media wanaleta Abel mwingine alikuwa DCI ndio wapotoshe sisi. That is not the Abel. Yule Abel tunamjua na tutamtaja. And he is a cousin to somebody very senior. Na tukitoa picha yake mtaona wanafanana. So president mwenyewe ameongea on Friday, akasema atakomesha abductions. Today is Tuesday. An order and a word from the president is like law. President akisema kitu inatakiwa ifanyike, ifanyike. So president, you talked on Friday, mpaka wa leo hao watoto hawajaachiliwa. You have the authority as president. So when you speak as president and your orders are not obeyed, what are the people of Kenya supposed to think? Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Na tunasema hata kama mliwaua, si mpatie wazazi yao miili yao wakazike. If the president spoke on Friday from Homa Bay and said that abductions must come to an end, 4 days later, nothing has happened. What are the people of Kenya supposed to conclude? So sisi tunasema, nimeona juzi pale Kilgoris tulikuwa na hii watu wanaitwa court poets and masters of platitude, wale watu ya kufurahisha mfalme na kumchekesha, trying to run away from the real issue and trying to divert attention from the abductions. Nimeona hapo viongozi wale wa bunge, the majority and the minority, wakiongea casually and trivializing the whole issue of abductions without any feeling towards the parents and the relatives and the people of Kenya. Just to please the president. Wanaongea tu hapo sarakasi. Nimeona wengine wakisema hata sisi ati hatutakiwi kusema chochote, sisi ati tuko chini, hatuna ati MCA sijui nini. Let me advise you, my friends, about leadership, because you don't seem to know. There are different kinds of leadership. There is a positional leadership. You exercise leadership by virtue of the position that you hold. And that is what the president and you people are doing. There is something we call traditional leadership. Hiyo ni ile wazee wetu wa kiama wanatoa leadership kwa sababu wamepewa traditional leadership. Kuna ingine inaitwa charismatic leadership, ile ilikuwa ya Jomo Kenyatta. You just have charisma na unakuwa ni kiongozi. There is another one and the most effective. It is called functional leadership. You don't need a position. Na hiyo ndio leadership ya Rigathi Gachagua. We are leaders by function. Na kama sisi si viongozi, mbona mna shida mkitupiga kila siku? Why are you bothered with us? Unasema sisi hatuna chochote, hatuna kitu chochote, but you are discussing us from morning to evening. All government bloggers mnaongea juu yetu. Kila kiongozi akiamuka, Rigathi Gachagua. Kama huyu Rigathi Gachagua hana nguvu, hana ushawishi, mbona mnaongea juu yake? Si muachane na yeye akae nyumbani. Let me say, niseme kitu kimoja. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi tunauliza haki na ukweli, na tunataka Wakenya waongozwe na njia ya ukweli, na Wakenya wasidanganywe. Kenyans are tired of being cheated, na watu wa Kenya ni watu werevu sana. Wewe unaweza ongea pale uende udanganye wabunge, lakini hii Wakenya kuwadanganya ni kazi ngumu sana. Wewe kama umezoea kudanganya wabunge, ngojea bunge ifunguliwe uende udanganye wabunge pale ndani. These Kenyans are very intelligent people. You cannot cheat them. They know. Mathomaga marũa me bahasha kati huo. Na mimi nimekosana na hao watu kwa sababu hao wanaleta uongozi ya uongo na mimi nataka kuleta uongozi ya ukweli. Mambo ya affordable housing, hao Wakenya hawana haja nazo. Ama uko na haja na hizo manyumba? Watu nataka barabara, maji na stima na madawa kwa hospitali na watoto wasome. That is the priority for the people of this country. Hii mambo ya chanjo mnalazimishia watu. Manyumba mnalazimisha, mambo ya SHIF mnalazimisha. Kama kitu ni mzuri, kwa nini unalazimisha? Why are you forcing people? If something is good, why do you have to force it down on the throat of the people of Kenya? So mimi niseme tungeuliza rais to live up to your words last Friday. Make sure, Mr. President, before we go to the new year, those children, if they are alive, they be released to their parents to spend the new year with them. If they have been killed, then give them bodies to go and bury so that they can have a closure. But you cannot, people cannot stay in suspense. And then you get leaders, court poets and masters of bloodshed to mock the people of Kenya about abduction, talking so casually about it like it's a joke. Na watu pale napiga makofi. Na ndio hiyo maneno mimi nilishinda. Hiyo ya kuwa kwaya ya praise and worship. Hiyo mimi nilishindwa na hiyo. Na mnisamehe. Mimi ni mtu ya kusema ukweli na kusema vile maneno iko. Ati kwa watu Eh? Naugire nitwekire mahitia mundekere gwika mahitia ti uru uru nĩ gwĩkage nĩndĩrathikĩrĩria andũ ũrĩa mũranjĩra nĩthikĩrĩirie nĩgetha Januari tũtingĩaria rũciũ. No nginya twĩbange wega tondũ maũndũ maitũ nĩ mahĩngĩcanĩte mũno ta nyũmba tũtingĩhanyũkĩra tondũ tũtikwenda gwĩka mahĩtia rita rĩa kerĩ nĩ tiguo. Koguo ndĩratheria na andũ othe, atumia, athuri, ciana, andũ a kanitha, andũ a biacara, atongoria, nĩguo ĩrĩa ndĩrarutire thigũkũ ĩno yothe na no gũthiĩ na mbere no tũtanarĩkia Januari marĩa mothe mũkũnjĩra nĩ ngamwĩra ta nyũmba kũrĩa tũkũrora. Mwĩ tayari? Na tayari maoni marĩa njoete manini maranjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndangĩrĩria atĩ andũ nĩ matuĩte matua maritũ mũno. Na ndamwĩrire mwarakara mũki na mũtikarie wariũkĩrwo kanyua maĩ wariũkĩrwo mũno makĩria ũkaina kĩrwe nĩguo mũreka ĩ na cinĩtwo mũno no andũ maranjĩra atĩrĩrĩ, andũ marakĩnjĩra rĩu mũndũ agacagua yurage ĩkĩaga tũtigacokia kana harĩa gekire atĩa inyuĩ nĩguo mũrauga nĩguo mũrauga andũ a kũigwo angĩ makanjĩra gwĩka mahĩtia ti ũru ũru nĩ gwĩka atĩa angĩ makanjĩra ithuĩ twĩgũtahĩka Gĩkũyũ tũtirĩaga kĩ inyuĩ nĩ mũrĩaga matahĩko andũ a kũigwo nĩ mũkũrĩa matahĩko nĩ mũtahĩkĩte kana mũtitahĩkĩte rĩu no ndĩragĩthiĩ ngĩoya mawoni angĩ makanjĩra rĩngĩ yurage ĩkĩaga wathiĩ ũhiki na ngari yene twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa caria ngari itũ ya gũthiĩ ũhiki itũ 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 twĩna rogubuku inyuĩ noguo mũrauga koguo ndĩrathiĩ ngĩoyaga maoni ngĩoyaga maoni ngĩoyaga maoni no wĩra ũrĩa ũgũkorwo nĩ mũritũ wa haraka mũno na wa bata nĩ atongoria arĩa mũgũthura tondũ tũrekorire irima rĩrĩ nĩ gũkorwo na akunyanĩria rũrĩrĩ nĩguo andũ marahanyĩra nda ciao andũ moire hakiri ciao makĩnengera William Ruto amakuĩre andũ atĩ angĩtĩrwo 100,000 ona nwendie nyina nĩguo andũ acio wĩra ũrĩa mũgakorwo naguo wa mbere othe tũtanadiro na andũ acio angĩ andũ acio othe tũkũnia tu andũ a gũkunyanĩra rũrĩrĩ acio nĩo mũkamba gũthambia nĩ mũgathambia nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ acio nĩo ũgwati mũnene mũno he nyũmba ĩno itũ tondũ ona nginya hĩndĩ ya mũthũngũ wĩyathi wacereirwo nĩ ũndũ wa ngati na kamatimũ na komerera na tũkũnia na kunda ngũtũme kwanza kunda ngũtũme nĩ kĩndũ kĩũru mũno eh ithe ti kĩndũ kĩũru kunda ngũtũme rĩu inyuĩ mũmenye tondũ nĩ mũmoĩ mũmekĩre rũri ta kagogo mwakona mũkauga kau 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 kaugĩrĩrio mũcoke na inyuĩ mũmenye itungati cia rũrĩ wa maua nĩ gĩtungati kana ti gĩtungati Eh? Nĩ gĩtungati kana ti gĩtungati ũyũ wa maua ndangĩendia rũrĩrĩ nda yake. No korwo Amau arendaga ngiri mĩrongo bilioni 20 arĩ tayarĩ kũheo, akiuga ndakwenda mbeca, ndakwenda ũririkani. Seneta wanyu ũgwĩtwo Njũnyũtũ nĩ gĩtungati na nĩ tũkwenda anyitĩrĩrwo, atiguo MCA ũyũ ũgwĩtwo Mwangi wa M-Pesa nĩ gĩtungati, nĩakũnyitĩrĩrwo, nĩakũnyitĩrĩrwo. Ona kairĩtu gaka karokire ndĩragathikĩrĩria getagwo Wambũi wa Nyũtũ, eh gaka gaka nĩ mũkũnderera, nĩ mũkũrera, ndĩragathikĩrĩirie gatagatĩ ka matũ kena hakiri, gatirĩ na nyama nyingĩ ingĩigũra mũkuha, no haha gatagatĩ ka matũ gesa nĩ mũkũnderera gaka, nĩ mũkũnderera kairĩtu gaka, nĩ mũkũndehera ko tũrute wĩra nako. Ngai witũ amũrathime na thengiũ mũno wa Nyũtũ. Njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ, inyuĩ mũtigatinda mũkĩmaka nĩ maũndũ maingĩ. Nĩ ndĩracaria arata, ndarĩ Ikamba, tũraria na Kalonzo na andũ ao, tũraiguithania, ndĩramera mebange mongerere kura ciao ikinye milioni 4. Ndĩrarĩ kũrĩa Kakamega, tũraria na Wamalwa na Kilio Malala, ndĩramera nao mebange makinye milioni 5, na ithuĩ citũ ikoragwo irĩ 8, tuongerere ikinye ikare thĩ tũcire, eh no ndĩmwĩre andũ a nyũmba itũ, niĩ ndikĩũĩ maũndũ maingĩ mũno ĩ, ndirĩ mũũgĩ mũno no ndirĩ kĩrimũ. Kũrĩ o kaũndũ njũ na niĩ kaũndũ karĩa njũĩ ngwenda kũmwĩra ndirĩ gakoigo, mũnjĩtĩkĩtie mũkanjĩhoka, nyũmba ĩno itũ gũtirĩ hĩndĩ ĩgakorwo ĩrĩ nja ya thirikari. Thirikari ĩrĩa ĩroka tũkũnyitana na angĩ twake na tũkorwo tũkĩheana itĩo. Ĩno ĩngĩ tũrathurire William Ruto aratuonia mũgongo, atiguo aratũgarũrũka na gũtũhenia, na ithuĩ nĩ tũthũire maheni. Kana nĩ tũthũire maheni? Twamũthurire o ũguo tuokĩte na kĩrĩkanĩro, eh agĩka atĩa? Agĩũka kanitha-inĩ, kumbe nĩ ng'ondu, kumbe nĩ ngarĩa ĩhumbĩte rũa rwa kĩ. Nĩ mũhĩgĩte kana mũtiũhĩgĩte? No mũhenio rĩngĩ. Nĩ tũgũcaria arata ama, tondũ tũtingĩhota gũthiĩ tũrĩ ithuiki, na nĩ tũracaria arata na wĩra ũcio nĩ ngũruta. Niĩ ndĩrenda tũmũndeithie nyũmba ĩno itũ, mũnyitane, mwendane na mũtigetĩkĩre tũgayũkanio. Na gĩtũmi kĩmwe gĩatũmaga niĩ na president tũhĩtanie na twage kũiguithania nĩ akĩenda kũgandia nyũmba ĩno itũ, na niĩ ngamũgiria. Akĩenda kuga atĩ kwĩ Mount Kenya East na West, ngamwĩra hapana. Akĩenda kũnyita kamwana ka Mũrang'a akahenie, aganie Mũrang'a amĩhutie kando, akanyita andũ a Naikuru, tũkĩmwĩra ithuĩ mũnene tũthomaga marũa mekĩ na maũndũ macio wendaga gwĩka ma kũgania nyũmba ĩno itũ no mo Moi ekaga. Moi agayanĩtie andũ gũkũ, Mũrang'a akaiga Kamotho, Kĩrĩnyaga akaiga James Njirũ, Kiambu akaiga Kuria Kanyingĩ, Naikuru akaiga Chotara. Nĩ mũkũririkana Chotara agatũhũrithania agatũhĩngĩ maũndũ ma mũndũ ũyũ wakwa nĩguo arendaga gwĩka, ndĩramũkania. Hau nĩho mbara itũ yaumire, na tũige mwĩtĩkĩria, tondũ tũngĩgayũkana tũngĩnyario ta mai makĩ na hau niĩ nĩho ndĩ. Inyuĩ wĩra wanyu no ũmwe tu, maũndũ mawĩra manyu nĩ matatũ: kũhoya Ngai ũrĩa wĩ muoyo, nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũhoya; wa kerĩ, kũhakikisha nyũmba itũ ndĩnagayũka; wa gatatũ na wa bata, kũgitĩra itungati cia rũrĩrĩ; wa mũico na wĩ bata mũno, kugĩrĩria tũkũnia na gũtuĩkĩra rũri ta kago. Nĩ mũgwĩka ũguo na rĩu ũmenye andũ acio makunyanĩire rũrĩrĩ, kuma makunyanĩra rũrĩrĩ gũtirĩ karĩ gakinya gũkũ, eh maikaraga Mombatha na Nairobi, rĩu nĩ marerorera nyamũ ĩno tũkĩaria, no gũtirĩ ũngĩkinya ngũmera maikare o kũu kĩ Nairobi. Mangĩigua matikũiganĩra mathiĩ Cugo, nĩ mũkwenda mathiĩ Sugoi, maikare kũu. Gũkũ mwĩna atongoria a kũigana na mwĩbange wega nĩguo, na twĩna atongoria ega a rũrĩrĩ makũnyitĩra rũrĩrĩ, na nĩ tũkwĩbanga wega na tũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo niĩ ndamwendera thigũkũ njega, ndamwendera mũrugie mwaka mwega wa 2025, nĩguo andũ aitũ. Na niĩ ndĩ o kuo no ndĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria, tũtirererio guoya. Na rĩu borithi nĩ ndakĩmũcokeria ngatho, mũtirathũkia mũcemanio witũ na mũtigagĩcenjie meciria. Rĩu mũndũ acambithagia thirikari yake o ũguo na itherũ. Na mimi nasema the president not tell us he's stabilizing his government. He is the one who destabilizes his own government. Sasa anatafuta political rejects ati wamsaidie. Wale watu walikataliwa na wananchi ndio anatafuta huko Nakuru, Kiambu, wapi. Those who are rejected by the people ndio anatafuta ati wamsaidie. Na yeye mwenyewe he has destabilized his own government. So kama hapo na shida ni shida ya kujitafutia. Yeye ang'ang'ane na hali yake, si ndio? Mundu ahĩnjwo nĩ maũ? Mundu ahĩnjwo nĩ maũ? Niĩ ndauga nĩ thengiũ mũno andũ aitũ, nĩ mũkwenda mũgeithio nĩ nyina Gachagua? Eh? Nĩ mũirĩtu wanyu wa wa Mũrang'a ndamũrutire na gatano. Ndarĩ hakuhĩ kũnithũrwo nĩ irĩma. No mũgĩkũyũ wakwa ndarĩ gũtirĩ kĩ. Nĩ mũkwenda mũgeithie? Bwana asifiwe. Mũrĩega andũ aitũ. Mwathani agocwo. Ngeithiai ciarere Mwathani agocwo. People's Deputy President, Area MP Maua, the MCAs wale wako hapa, our bishop na leadership yote ya kanisa. Bwana asifiwe. Familia, mama na baba wa hawa ambao wamelala hapa. Mr. Kamau, our father, ninajua kuna huzuni mingi ambaye uko nayo kwa sababu wasichana wako wote wanne, Njeri, Wairimu, Wajira na Muthoni, wamepoteza watoto wachanga sana. Katika ulimwengu hata wa kiroho, watoto ni malaika na ni vipawa ambazo Mungu anatupatia, na hawa watoto ambao wako hapa hawana hatia hata kidogo, na nimestuka sana kusikia hata kunashukiwa mtu angefanya kitendo cha aina hiyo. Mimi kama mama boys nasikia mbaya sana, kwa sababu nikiangalia hapa kuna wanaume tatu ambao wameenda, na wanaume ndio wenye kubeba mbegu. Kwa hivyo hawa tumepoteza watu wengi sana wa kesho. Sana. Na ningeomba wale ambao hata kama uko na hasira ya aina gani, hata uwe na chuki ya aina gani, ni vibaya kudhuru mtoto kama huyu, kwa sababu yeye hana hatia. Hata afadhali tu ungemwachilia na uongee na mama yake kama alikuwa amekukosea, au uongee na jamii, tujue vile tunaweza fanya badala ya kuchoma watoto kwa moto. Ndio tu tunasema hata sisi kama kanisa wakati huu watoto ambaye ni wachanga ni wanaume wanafanywa abductions, na kila siku tunaona machozi ya kina mama na kina baba, na ninafikiria mioyo yetu inasikia mbaya sana na inainama, na nĩ tũngĩhoya mũno maũndũ maya matiganwo namo, tondũ ithuĩ twĩ aciari twĩna ruo na nĩ tũrarĩra maithori mena ruo mũno, tondũ gũtingĩgĩkorwo wĩra witũ nĩ gũciara, kũrera ciana, wona ciakinya hĩndĩ ĩrĩa irathiĩ university ta ũcio ũrathiaga nginya Israel, ũgacoka ũkaigua mwana waku nĩ orire, mwana waku nĩ athiĩ o andũ makĩoyaga na video, ũgacoka ũkarĩra ũkauga mwana waku acokio na ndaracoka. Nĩngwĩciria nĩ kanitha nĩ tũkwenda tũhoe mũno, tondũ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ti maũndũ mega, nĩ maũndũ ma gũtua nda na nĩ maũndũ matagĩrĩire. Na nĩkĩo tũroigire ona twĩ kanitha nĩ tũraria, na nĩ njũĩ maita maingĩ Mũtwĩraga nĩ ithuĩ twamũreheire na tũgĩikia kara kau mũkĩrũmo kana tiguo? Nĩguo. No ningĩ tũtingĩoya tuge atĩ ithuĩ nĩ tuĩ twahĩtirie. Arĩa moĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na manathoma wega, matua ma mũndũ nĩmo matũmaga ũgatuo mũndũ kana ũtuo kĩndũ kĩngĩ. Ona Ngai we mwene nĩ acagũrire Saũlũ, nĩ Ngai wamũcagũrire kana tiwe? Na Ngai agĩcoka akiuga nĩ aigua ũru na nĩ acokera mũno gũkorwo nĩ amwĩkĩrĩte. Na ithuĩ ithuothe mũndũ wothe ũigĩtwo nĩ andũ, wĩra witũ nĩ kũrutĩra na gũtungata andũ. Ta rĩu he mwana ũke ndonoka haha ekwendaga kũruta mbeca na nĩ ndona ciuma 200 na acoka ainũka nacio. Mwanake ndũkainame ngoro, ona rĩngĩ ũngĩtwarithio ũguo ũthiĩ ũtwarithio na haha thutha, mũthenya ũmwe Ngai no agakũrehe mbere. Na mwanake ndakwĩra ndũkainũke na mbeca icio tondũ ũkwenda ũgũteithia bamĩrĩ, na ndakuona wathiĩ ũguo waciĩkĩra thutha, wathiĩ ũguo wathiĩ warũgama o harĩa, ngamenya ndĩ mama boys no nguonire. Ngai agũteithie ndũkainame ngoro, na nĩguo ndĩrerire anake mũtigacoke kwĩira. Ngai amũmbĩte mwĩ kĩndũ kĩa bata na mwĩyende, nĩ niĩ nĩ ndĩmwendete. Mwanake ũcio ũtanathiĩ ũngeithie, na Ngai akũiguĩre tha, ndũkae kũinama ngoro ũtuĩke wa kũgĩa depression nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini. Ũguo nĩ ingĩkũhoya ũcokere mwena ũyũ o 200 ndonionire ũnyitĩre ũne bamĩrĩ, na ũcoke ũke ũngeithie tondũ niĩ nĩ nyendete boys na ndirĩ ndĩratiga kũruta wĩra ũyũ. Na njũrie atĩrĩrĩ, aciari, ithe tũtirĩ na jukumu na twĩna na no tũhote twĩna ũigĩrĩrĩki hamwe na kanitha kũhota kuga ciana citũ itikũnyua njohi, njohi njũragani. Mũngĩũragĩrwo ciana atĩa mwĩroreire? No mũhaka mwanjĩrĩrie kwĩrutĩra atumia makĩria kũhoya Ngai, wa kerĩ gũtara ciana cianyu wega, na wa gatatũ kũgirĩrĩria acio mararuga njohi. Na angĩkorwo acio mekuo mararuga njohi njũragani, I would ask you, it is wrong, it is evil, it is wicked for somebody to cook, to brew poison and give other the children of the poor. You kill them every day. There is no difference between a murderer and the person who gives poisons to those boys. And I can tell you, it is just like your son. I know I lived in Kiandutu and I used to see people brewing those beers, and they used to do that, and many people died. And my business is to make sure not one of them dies. And I appeal to my boys, please do not take those poisons. Live. I pray that you live and you don't die. God bless you. Ngai amwĩke wega na mũgĩthiĩ gũtwara ciana ici, mwakinya Gatanga mũgeithanĩrie kĩhungu-inĩ, nĩkuo tata witũ etagwo Victoria aumĩte, na niĩ ndĩ wa harĩa Kamunyaka o harĩa Kariara. Ngai amwĩke wega. Thank you. Njohi nĩ icokete kana ndĩcokete? Nĩ nyingĩ biũ. Rĩu rĩ, ndarutĩte wĩra ũcio wothe, wĩra mwega twĩna nyina Gachagua, tũkĩnina njohi, mĩciĩ ĩkĩrũgama, anake magĩthamba, Ngĩgĩa twana. Ciana ikĩanjia kũgĩo, na tiguo? Rĩu rĩrĩa maratũingatire obici, wĩra ũcio wothe, njohi ĩrĩa yothe njũru ĩrarehwo gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩgetha ciana citũ ciĩke atĩa? No Ngai witũ ndagwĩtĩkĩra. Ngai nĩendete nyũmba ĩno itũ. I will ask to ask leaders, viongozi wale wako kwa ofisi, machiefs wetu, polisi, tafadhali msikubali hii pombe irudi ati watoto wakufe ndio ati sisi tuonekane hii kazi tulikuwa tunafanya ni ya bure. Tulifanya kazi nzuri sana na nyumba zilikuwa zimefufuka and life was getting back into the village. Turaigua tũgĩconoka mũno kuona ciana ikomete mĩtaro, wĩra ũrarutĩtwo mwega ũguo ũkarĩka atĩ nĩgetha tũherithio. Atĩ nĩgetha nyũmba ĩno itũ ĩrwo yende mũndũ kĩa hinya, na gũtingĩhotekeka, andũ aitũ matingĩenda mũndũ kĩa hinya, ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka. Koguo ndamwendera mwaka mwega wa 2025. Ah, mũthiĩ nĩ mũkũgeithania, nĩ mũkũgeithania, mũngeithanĩrie. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwararamĩrie mĩhaka, mũrore magũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihana mbura njega. Asanteni sana, thank you all. Thank you so much, Your Excellency, together with your spouse. We are so happy for coming to grace this occasion of giving fare thee well to these children and to the family. Na Ngai akũririkane onawe na amũrathime na amwerũhĩrie mwaka wa 2020.